Brand new! I know you're gonna dig this. Yeah, good to go. Thank you mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu gucokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithui ni ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga na nigukwirite hau kabere hanini ati ria kinya ithaa riri nigukorwo ndi na mugeni thiini wa studio citu na ni arikitie gukinya nigetha tunyitanire nake tumumenye na tumenye kuria imite tuigue rugano rwake na tuigue weini wake na ningi ona tukigie na kirigiriro na tugie na mwihoko na tumenye ati rucio ritu ni rwega kuri umuthi ni tondu niguo ngwiraga thiini wa tabarira ino ya gukenga kenga nie ritwa ria kwa ndiracenjia ni Makumbi Pilot na kuo guko ni gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na muthenya wa umuthi thiini wa studio citu ni ngeneirwo ni muiritu ngomba kumwita o muiritu ni tondu ni kumuona ndamuona na ndona ahana o muiritu no ni egutwira uhoro umwigie makiria na etagwo Maggie Ken na ngwenda kumunyita ugeni nigetha akorwo agikugeithia na akorwo agikwira we ni weu na oimite ku na niki ekaga. Maggie Ken niye Makumbi kwero atia kwega fiyo karibu sana guku gwa Gikuyu TV. Asante sana ndacokia ngatho ukoro guko karibu muno asante na Ngai akurathime ni gutucerera. Amen. Nitukenaga muno hirira twacererwo ni tondu ti kundu guothe guceragwo nima na ti guothe ungigithie uhingurirwo murango na kaingi nyumba itaracerwo ri muci utaracerwo ni worotagwo muno na andu makarigwo niki kuria gutatonyagwo ni mundu na magetigira fiyo koguo rira tuona mugeni nitumenyaga ati turi arathime na thengi muno ni gutucerera na ngwenda kwamba gukuhe kanya gaka ni tondu kwiragwo ciamburi ni hia na ngwenda gukuhe kanya gaka urore kamera ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na nigetha tucoke tuthii na mbere na tabarira. Karibu mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu witu ni njitagwo Maggie Ken na toguo igwa ni ngenete guku muthenya wa muthi kioguo ni ngukwira ndugathenge mitambo-ini ikarora hau tunyitane na makiria nigetha umenye no kimenye ni ndiu no ni ngoragwo ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai koguo ikarora hau na ndugathenge. Thengi muno na tuthie kiuria kia mbere kiria ingikuria ni ati ni tondu he mundu wa kuona ndui tungithie hanini mandiko-ini me thiini wa Biblia Johana Kenda he mundu wari mutumumu na aturaga mutumumu na ikaraga hau mukira wa njira na hendiria ahonirio ni Jesu kana hendiria atumirwo athia getha beciro wa muri agicoka ri andu ni moranagia ni we kana tiwe andu ni marigagwo ni tondu kwi hindi ucenjagirio muturire kana kwi handu ukinyaga andu makaga gwitikia kana niwe nginya o riri uritumura kanwa gaku umere na he mundu wa kuona ndatigireire wi muini na ndatigireire eciritie ndakoretwo eciritie ati no ukorwo wi mitambo-ini kana no wiganire TV-ini maundu ta mau niguo no twende kumenya wega Maggie Ken tungiuga no Maggie Ken reke njuge ni mutumia na njiarirwo itura ritagwo Nderi ni handu heho Nairobi Naivasha highway handu to Zambezi ukuingira uguo kuu ni kwa njiarirwo ngarererwo kuu ngathomera primary hau itagwo ya Nderi primary ngithoma kuu ngina kirathi gia gatano kioguo nie ingiuga ndi muciarwo wa kuu Nderi na gutuka ni hakinyire handu ngithie cukuru mwena wa Ithanga kioguo reke njuge ni njerangite ngithomera Ithanga ngingira high school kuu ngina form 2 gicoka ngiona reke njokio kuria gwitu Nderi ngithi kurikiriria kuu cukuru ya high school itagwo Mugoga wa Gatonye kuu ni kuo nyumite na tareke ngurie kiuria kimwe unjiri atiriri niki giki giatuma uthame kuma Nderi uthie Ithanga reke njuge ni
nĩ maũndũ mokire ngiuma kũu ndĩ class 5 mami witũ akĩhurũka na rĩu gũgĩtuĩka baba witũ tondũ twarĩ anini mũno ndarĩ class 5 na ndĩna ka sister karĩ kanini hĩndĩ ĩyo tũkĩrwo tũu tũkarerwo nĩ cũcũ witũ kĩoguo tũkĩrwo tũcenjie environment tũgĩthiĩ mwena wa Ithanga kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi gĩa gũtũma tũthiĩ tũthomere kũu rĩu twathoma mũno ngwĩciria kũmisi gũcoka kũrĩa gwitũ ningĩ ngĩona ndĩ form tureke njoke rĩu hau nĩho gatũmire njoke na no nyambe ngũrie ũtanathiĩ na mbere hanini nyambe ngũrie atĩrĩrĩ Ithanga nĩ kũndũ kũrĩ ũrugarĩ mũno na kũrĩa Nderi nĩ kũrĩ kaheho we tondũ rĩu ũrathiĩ ũguo ũrorete Kĩmende na kũu Limuru kuma Nderi gũthiĩ Ithanga rĩ mũtũrĩre wa ũigua atĩa kana mũtũrĩre mwĩrĩ waku nĩ wacenjia kana wahotire gũikara atĩa kũu Ithanga reke ngwĩre makombe maũndũ maritũhire o rĩmwe tondũ menya gũkũ Nderi andũ maragia Gĩkũyũ Gĩthweri Gĩthũngũ kũrĩa Ithanga nĩ ndathiĩ rũthiomi nĩ Gĩikamba ndiraigua nakĩ cukuru nĩ twathiĩ mararia Gĩikamba rĩu mũtũrĩre mbirũ gĩtuko rĩmwe no nĩ njokagĩra cũcũ witũ ngatho tondũ anjĩrire wathiĩ kũu we amba ũiganĩre tu o mahinda magĩthiĩ na mbere nĩ ũgũthiĩ ũkĩmenyaga ciugo 2-3 kĩoguo maũndũ nĩ macenjirie ningĩ kũrĩa ũrugarĩ nĩ mũingĩ irio iria mũramenyerete kũrĩa ningĩ kogo nĩ mĩanga mũrero ũyũ nĩo mũkũrokera rũcinĩ kũrĩa mwamenyete kamũgate no Ngai nĩ mwega nĩ atũhotithirie wega nĩ gwĩtĩkĩra ũngĩthiĩ handũ rĩ wĩragwo wĩikare toguo andũ aku maikarĩte no ngĩtĩkĩra mũtũrĩre hũthaa mũno njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩheo kĩrĩa gĩatũma wĩtĩkĩrĩke gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩ kĩheo kĩa wũini hihi kĩheo gĩkĩ kĩambĩrĩirie Nderi kana kĩambĩrĩirie Ithanga kana kĩambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩkũ kĩheo gĩkĩ reke njuge kĩambĩrĩirie ndĩ Nderi tondũ niĩ nĩ ndendete mũno ũhoro wĩgiĩ kũina tondũ ndĩ primary mũno ndetagwo hĩndĩ twathiaga kũina singing games rĩu maita maingĩ mami twanjĩraga ndiramenya kana nĩ wini kana nĩ mũhahe no thiĩ tu no nĩ ndendete mũno kũina ndatongoragia mũno Sunday school ndarĩ wa gũtongoria singing games nĩ ndendete mũno mathako ma ngerekano ndũngĩandutire hau no rĩu ũhoro wĩgiĩ kũina ta rĩu mũciĩ gwitũ rwĩmbo rũngĩahũrirwo maita merĩ matatũ ona nĩ nderagwo nyume nja hĩndĩ ya mohoro tondũ ndirakĩmareka mama igue nĩ ũkũina nĩ ndendete mũno ũhoro wĩgiĩ kũina koguo ndamenye ndĩna kĩheo kĩa wini ndĩ mũnini mũno no hĩndĩ ĩyo ti nyĩmbo ciakwa ndatungaga ndainaga cia arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo na ũkorwo no wahota kũririkana ũcokie meciria na thutha rĩ hihi nĩ mũini ũrĩkũ ũcio wa kũgucagĩrĩria mũno wĩ mũnini ndendete mũndũ wetagwo Faith Wanja mũno tondũ kaseti icio hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya kaseti ainĩte rwĩmbo rwetagwo ndĩrũrie-inĩ na ndendete rwĩmbo rũu mũno hĩndĩ ya kaseti rĩ no rĩu mũkũina iria cirehirwo rĩu rwĩmbo rũu nĩ rwo baba twendete mũno gũthikĩrĩria rĩu nĩ rĩrĩa rwekagĩrwo ndatinda ngĩrũcokera ngĩrũinaga na mũthuri ũyũ wetagwo Joyfrey Wachira nyite Jesũ nĩwe hitho nĩ wa itũra rĩu rĩa Nderi kĩoguo ndendete mũno nyĩmbo icio na ndaigua makĩinama ngaigua wega ngaiga mũthenya ũmwe nĩ ndĩina tao na tareke ngũria atĩrĩrĩ ũkiuga nĩ mũciari waku kana nĩ mwarimũ waku watambũrire kĩheo thĩinĩ waku kĩa wĩini reke njuge mami witũ nĩendete mũno ũhoro wĩgiĩ kũina tondũ na tũrĩ anini nĩ atwĩtaga twĩ buroti tondũ ndereirwo handũ buroti-inĩ agatwĩkĩrĩra rwĩmbo akaigua ũrĩa ũkũhota kũina ta ũyũ no ndĩmũhe mũthigwiti Britannia ciakorwo cigaimĩtio na macukari igũrũ rĩu mami witũ atũraga njĩraga ũka tondũ nĩamenyaga ũũ no ũyũ ũrĩhotana koguo nĩamenyete nĩ njũĩ kũina na nĩamenyete kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wakwa na reke njũrie atĩrĩrĩ thukuru ũgĩthoma either kũrĩa Nderi kana kũrĩa Ithanga nĩ harĩ kaũndũ ũngĩririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũngiuga atĩ kaũndũ gaka kana handũ hana ndakinyire nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩna kĩheo kĩa wĩini nĩ harĩ kaũndũ ta kau nĩ harĩ ko tondũ ndĩ kũrĩa gwitũ Ithanga rĩ nĩ ndathire na twambia maũndũ macio megiĩ ngerekano na kũina rĩ ngĩthiĩ ngĩaria na mwarimũ ngĩmwĩra nĩ mwarimũ he competition yarĩ ho yarĩ ya cukuru na macukuru ya mũthia mũgagĩcindana ngĩmwĩra mwarimũ nĩ ngwenda gũkorwo ndĩ hau akiuga andũ arĩa megũthiĩ hau ũguo mena ngerenwa mekũheo no ũrĩa ũkũcinda ngerenwa ĩyo nĩ ararĩhĩrwo school fees term ĩyo rĩu niĩ nderutanĩria ndiendaga kũigua nĩ ndĩragũagũa na nĩ ndirikanaga biũ rĩrĩa ndathire na tũngĩtuĩka nĩ ndahotana nĩ ndathire na ngĩrwo term ĩno ĩngĩrwo nĩ mabio ndũgwĩtia mũciari mbeca nĩ tũkũrũgamia twĩ cukuru na ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno tondũ ndamenyete tamu ĩyo ndĩaingatirwo koguo tamu ng'ima
gukorwo na kiheo kia wini gigituma urihirwo thukuru ta mungima ndarihirwo hindira wakinyirie ndumiriri yo kwi muciari ri muciari aiguire atia ajiye ona thadi tamuthiweine no nokera kohoro murigo ayo ajo ona thadi tamuthiweine ndio agema ndukanatige mathako macio makorwo mehori ithe takoina na thauti ngaida kohete ina biu na no nyende ni tondu watira we mutumia na mutumia kana aciari aingere kainge ni ukoraga makiona mwana ena kiheo makona tari matharate kana makona tari githomo arorira we tawe muciari ri mwana munini ena kiheo ri ungimwika atia kana ufati kumwira atia kana ufati gwika atia kana ufati gutara atia mundu ratwirorera nena mwana munini wina kiheo nigira kwira mwiroreri atiriri agikwa mwana waku hau na amenye na kiheo kia wini na sana to ngina iko kia wini ha makona kiheo ngina ya guthaka mubira agine mathako magerekano ingimwira atiriri ngeria kunyita mwana ucio ndukamuonia undu uyu ndui na bata tondu ni mongirora ngina mutura turikara tha ici ri he mundu ti githomo yake kimukinyitie hau maita maingi na njaki githomo ni kiru andu mathome no wakora undu uyu enaguo uyu hetwo ni Ngai wa mwanya ri ni utiragirira mundu fio kyo weta muciari nyita mwana waku muonithia ati undu ni wagireire mwire atiriri thoma githomo kina bata naguo undu uyu unyite biu tondu Ngai ni akuhete wina gitumi ni thengi muno mwiroreri guku ni Goko TV murori wa Mugikuyu tabarira ni ya gukenga nie geto Makumbi Pilot na mothe tuna magiken thini wa studio na no akigua rugano rwake hare rwambiriirie na wini wake hare wambiriirie ndukae uthie haraya ni tondu turaikeria odeka nini no ntugucokereria nigetha tuigue kuma hau ri wathiri ate muturire-ini wake Goko TV murori wa Mugikuyu. Fidana make moigata ate tondu nyina wake ndare muagereru acio mamoigatire no mamucaririe na urira kinyiria twikire munene wao manyitira ja Fidana make moigata ate tondu nyina wake ndare muagereru acio mamoigatire no mamucaririe na urira kinyiria twikire munene wao Ata
muagererio na kuingererio tikuga ndungiikorirwo Moridekai atorete kihingo-ini muthenya wa kinya Ngai akimuambararia gwikena chati kuga ni wahigererio na kuingererio tikuga ndungiikorirwo Moridekai atorete kihingo-ini muthenya wa kinya Ngai akimuambararia eterera ngathi ta Moridekai eterera ida ta Moridekai eterera wone ta Moridekai aria makonyoruragia monio kiambararia Thank you mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu twacokereria ringi ikereka-ini ria keri thiini wa ithaa ria keri ria tabarira ya gukenga kenga nie ngetwo Makumbi Pilot na Magiken niwe twinake thiini wa studio Akigwa aciarirwo kure mwena wa Nderi agacoka agathii Ithanga na agacoka o kuria Nderi ringi na akigwa rugano rwake ati wini wake ni muteithĩtie ni tondu kwi hindi ainire akihotana na tamu ngima akirihirwo cukuru koguo ni atwira ati we muciari wonaga mwana waku ena kiheo ni wega gukuria kiheo kiu ni tondu kiheo kia mundu ni kimuthondekagira njira kibugu 721 kibugu 3 niyo namba itu ya gutuma ndumiriri nguhi na ungithie rurenda-ini rwitu rwa Facebook fan page itu itagwo Gikuyu Television kana fan page ya Makumbi Pilot 254 ona kana Instagram Makumbi Pilot kana Twitter handle @MakumbiPilot kana @Gikuyu TV koguo the no korwo gitwariria na nitugukena tukiamukira ndumiriri yaku guku gwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu itekora maregu njokererie kwi mugeni witu nigetha athie na mbere na rugano rwake mundu gwitwo Magi tucoke o haria twatigira ni tondu ni turenda kuigua haria wini wokira kana haria riu watiga koinira nyimbo cia Faith Wanja na Jaifuri wa Cira na riu wambiria koina nyimbo ciaku no tutanakinya hau ri ta twiri atiriri ni hakinyaga handu riu ukaima moko-ini ma muciari kana ukaigua ni ukwenda kuma moko-ini ma muciari nigetha riu ukemathire mundu ni akinya handu akaigua riu ni ndagimara riu ona ni ndoya kibande riu ni ndatwika riu mwana wa thirikari riu ndire mwana wa muciari ihinda riu riakinya wewe kiri atia ndarikia cukuru ndarikia form 4 kawaida ndukirekagia form 4 akamba guikaikara mucii nie ndonire reke nyambe nyingire guku industry-ini riu ya kumatha na ngianjia gifarwa hana haria riu tondu school fees ni ukiriheirwo ri ni ati ungi urakienda ti angi methutha magithomithio riu nie ndambiria wira ngithi ngiamba ngiandikwo handu saruni ngifundithia horo wigie njuire ngiuma hau Ngai akindumirwo mundu akinjoka Nairobi ukanguonia twethange riu kuna kuo ngithi ngiandikwo wira wa gukoragwo wa kwendagia handu ndendagia CD riu nie ngiandikirwo hau na riu muthenya umwe hangi customer uka wa CD ri akingenia muno ukakinjira ati kairetu gaka nigukunegera CD yakwa uthio kanyenderie ndarora ngiona mundu uyu wi haha ni uyu ngimuria ka wi muini akinjira ndi muini ngimira atiriri akinjira ona na gukinya guku Nairobi guku Nairobi wakinya angikorwo fiu be na tonda mete ndina kio kia wini niendete kuina akinjira wanyi ndakunyita guoko na nguonithie gacira wakorwo ni wiririte fiu no uri koguo ni ndambirie hau kumatha no na ngikomborera nyumba ngiambia muturire mweru ndukorwo wi muhuthu ni muritu to hana ni gwitio retagia haha ni wiyethere no Ngai ni ahotithirie na reke njuri atiriri ni gukuruta kuandikitwo kwendia CD kana egutwara ku kana uguthie ni ati ugwika ugigakinya ati ni wa record riu rwimbo rwaku heka wira kangi waruta asa no kauga CD nie ndaruta wira wa CD kwaje ndau ugukiuma CD ni na haha niho ngina ini marerehe nie ndiumire hau no ni anjetiri akinjira nuko gutware studio thio kona uko kuhana akinja ndimekire backup na ngithie na undu cio ndagocire Ngai naguo muno tondu ndonire ri no ikinya rimwe ria guthi na mbere koguo ni ndarutira CD ngina hagikinya handu ni ngiga asa riu reke nyandike ciakwa na ngiciandika ngiciandika tene muno we ciraturite mabuku-ini na muthenya urangira Ngai muthenya uria gakinyithia kioneki giki na muoroto uyu ukandeka thie studio ni unie nditware ni ndisi record na Ngai nyakinyanirie na ngithie studio ngirecord riu ciakwa utanakinya ku record ri
Nĩ kũrĩ o mawega ũngiuga woneire ta rĩu hau nĩ ndĩraigua mau nĩ mawega mamwe magũkorwo atĩ harĩa waingĩra rĩ waingĩra handũ werirĩirie wĩ mũnini tondũ woka wĩini-inĩ na rĩu no wambĩrĩria kũmenyana na aini no wambĩrĩria kuona CD ũrĩa ciĩkĩragwo no wambĩrĩria kũmenya marima ma CD na kũrĩa igũragwo MT kũrĩa ciumaga koguo kaũndũ kau no karagũkenia tondũ nĩ ũramenya nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyaga ũrĩa wĩini ũkaga na ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ wacemanirie namo gĩtiribũ kĩu ũtanarekondi nyĩmbo ciaku? Reke njuge mathĩna matiagaga no Ngai nĩ mwega tondũ Ngai angĩkũhe ũgĩ nĩ ũmenyaga na mathĩna marĩa ndacemania nao mũno nĩ wathi wera mũndũ ũrenda gũthi kũina akamba agakũrora akarigwo atĩrĩrĩ wĩ serious nĩ ũkũhota kũina agakwĩra atĩ ũtanamba gũthi kũrekondi rĩ tamba ũnyinire gĩbungo kĩu ũrenda agakũraga ngoro ũkarigwo mwathani ĩkandĩrahĩtia njĩra no mathĩna nĩ ũgũcemania namo haha na harĩa no bata ndũgakue ngoro ũreke kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre tu na nĩ ndathire tho mathĩna megiĩ kũrekondi no nginya hakorwo hena mbia rĩu macio naguo nĩ kwamba gũcicokanĩrĩria nĩgetha ũngĩgakinya rĩu uge nĩ ngũthi kũrekondi rwĩmbo ndũgagĩthi ningĩ ũkore ndũrĩ na mbia cia kũigana kĩoguo reke njuge nĩ ndageririe no Ngai no ahotithirie hau hangĩ na ta rĩu rĩ kũrĩ andũ meciragia ta rĩu ũguo waiga atĩ mũndũ ũgathiĩ ũkahe mũndũ kana ũgaitũrũrĩra mũndũ kĩoneki gĩaku nakĩo kĩoneki gĩaku nake akenda gũkĩũraga na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno macemanĩtie na andũ tacio na ũgakora atĩ mũtũrĩre wao nĩ wahana ta wakinya mũico na nginya magacoka gĩcagi mũndũ ta ũcio rĩ ũthiaga tondũ he mũini wĩtagwo Heze Ndung'u ainĩte akaiga atĩrĩrĩ ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete ũngĩra atĩa mũndũ wĩna kĩroto na ũngĩmũteithia atĩa tondũ rĩu wĩ mĩtambo-inĩ ũrerorerwo bũrũri mũgima ũngĩra atĩa mũndũ ũrakwĩrorera na ena kĩroto kana ena kĩoneki niĩ ngĩra mwĩrori atĩrĩrĩ we wĩ hau na wĩna ũndũ ũrenda gwĩka kana wĩna kĩoneki kĩu wonete nĩ haha nĩho Ngai arenda kũndwara niĩ kĩngũra wambe ũgwe maru-inĩ wambe wĩra mwathani atĩrĩrĩ niĩ Jehova nĩ ngwenda ũnyitithanie tu na mũndũ ũrĩa ũkũnyita guoko anyonie tondũ hota gũcemania na ũngĩ agũtige rũgendo-inĩ wĩtwarage wĩ wika na nĩ matiothe meragwo kĩroto kĩrĩa mũndũ endakĩo kĩoguo we wĩ hau na wĩna ũndũ ũrenda gwĩka tamba wĩrie mwathani atĩrĩrĩ gacĩra gaka ngũgera rĩ keha akũnyite guoko na Ngai ndaconoraga mũndũ wake tutanakinya harĩa ũrekondeire rĩ ndĩrĩ tũcoke thutha makinya merĩ nĩ tondũ he handũ ũtwĩrire atĩ mamu wanyu nĩ ahurũkire na nĩkĩo waimire Nderi ũgĩthiĩ Ithanga no nyende tũcoke thutha hanini tu ũtwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno mamu wanyu ahurũka rĩ rĩu wathiĩ kũrerwo nĩ cũcũ wanyu kamũtũrĩre kau rĩ kono ũririkane rĩ kau nĩko ndĩrenda ũtũtarĩrie kwa njĩra nguhĩ mũno nĩ tondũ kwĩ mũndũ haha wĩmenaga atĩ tondũ ndarĩ mũciari atĩ ndarĩ ithe ndarĩ nyina akehuthia mũno na akona ta atarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tondũ no ta nini ngereire hau niĩ mũtũrĩre nĩ warĩ mũritũ hanini tondũ mũramenyete kũhũragĩrwo nguo ha nĩ wĩhũrĩre nĩ ũramenyete gwĩtanaga mami thaa ciothe ũhĩngirwo mami ũkire ũcogothanie na kũu ũgateng'era kwĩ mami no ingĩenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩ mũciari ũmwe wa aciari othe na ũngĩmenya atĩ Ngai nĩwe baba wanyu na mami wanyu ona ithenya rĩu rĩa mũciari rĩehera thũ nĩ hakorwo na kĩronda kĩu gĩgĩkahona no ũngĩmenya mũciari waku muoyo na nĩwe Ngai na maka nĩ ũtoboraga makũmbĩ tondũ niĩ ndatoboria ndarĩ mũnini mũno ona maita maingĩ ndiakuũkaga kũmenya atĩ ndonaga tarĩ thi acoke no Ngai nĩ ahotithagia mũndũ ũngĩmũrekereria mũtũrĩre tu koguo wĩ hau ndũkemene ndwĩ na mũciari wĩna mũciari ũmwe ũrĩa ũhotete aciari othe mwĩhoke we tu cũcũ wanyu eho na nĩwe wakũrerire watigwo nĩ mũciari waku na arĩa kũrĩa mwena wa Ithanga na kahinda gaka wĩ mĩtambo-inĩ rĩ ũngĩra cũcũ wanyu atĩa na no nyende mũgwete na rĩtwa na ũrĩa oĩkaine marĩtwa marĩa oĩkaine nĩgetha nginya andũ arĩa mamũĩ mamwĩre ũngĩmwĩra atĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkũrera tondũ ti cũcũ othe metĩkĩraga kuoya mũrigo ũcio nĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ matigwo nĩ aciari na cũcũ ao ũkaigua nĩ meherera matikwenda gũkua mũrigo ũcio ũngĩra cũcũ wanyu atĩa? Niĩ cũcũ witũ gwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ etagwo Rucia wa Gabubu andũ aingĩ mamũĩ wa Tiefo wĩ harĩa kwa Mũkundi Ithanga ngwĩre nĩ ngatho mũno cũcũ nĩ ũgũtũrera tondũ nĩ warũgamire ithenya rĩu rĩa mami no kĩnjĩra nĩ makairĩtu kega kamenyekaga karĩa kanini na nĩ watũhũrire ndirarega no nĩ watũrũngire njĩra njega na nĩkĩo mũthĩ ũndĩ handĩ mũtumia nĩgetha nĩ ũmenye atĩ nĩ warutire wĩra mwega na wĩra ũcio nduorĩire Ngai atũrĩa kũrathimĩte na kũiga matukũ maingĩ biũ
Na tugithie break wina ndagika imwe ya gutwira atiriri nyimbo no wa rekodi ndu rekordete nyimbo no watunga na ci mabuku-ini hihi no ririkane ni mwaka uriku ucio riu watuire itua ya guthie studio no kiona riu ni ndibangite na ndiguthie studio? Kwandika nyimbo mabuku-ini ndandikire kuma 2005 to 6 no guthie studio studio ndathire 2015 koguo ni ta miaka iri tu ukoretwo urekordete nyimbo ciaku? Eke njuge ndikinyite iri no niho yerekeire thengio muno mwiroreri guko ni Gwagiko TV murori wa Mugikuyu tabarira nayo ni ya gukenga nie nani njitagwo Makumbi Pilot na ni wakigua muthenya wa muthi mugeni witu aretwo Magiken na no akigua uria rugano rwake rurathie na ngwiraga tabarira ino ni ya gukuhe mwihoko na kirigiriro na gutuma umenye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi gutigwo ni muciari tikuga ati niguo muico waku ni tondu ni atwira ni hari muciari ungi thengia muciari uria guciarite ni hari muciari ungi wito ithuothe na ungimenya muciari ucio ati niwe Ngai andu gutire hindi ukaiga nduri na muciari reke twambe tuikirie no nitugucokereria thutha kahinda tari coho. Utudhoragira ndakumae wero-ine nindakuoya baba tutudholera gethima getare kiujugia na getahuaga Ngai wahanga-ine wegurogoria utudhoragira ndakumae wero-ine nindakuoya baba tutudholera gethima getare kiujugia na getahuaga niwe mwihoko wakwa mwigitia wakwa na mundawereri hende ciothe bia guturare Ngai tene tondu we nducenjagia Maikia mwakine we ndwarekire mahie kumakania ni tondu monekire mariana nindikitie kumenya ndutiganagĩria andũ aku Shadiraka Meshaki na Abednego maikia mwakine we ndwarekire mahie kumakania ni tondu monekire mariana nindikitie kumenya ndutiganagĩria andũ aku niwe mwihoko wakwa mwigitia wakwa na mundawereri hende ciothe bia guturare Ngai tene tondu we nducenjagia nikuofanĩrio nĩ maũndũ maritũ we nĩ ũriũkaga ũgatwambararia igũrũ handũ haraya andũ othe makeyonera rĩmwe tuonaga kaĩ tũthirĩrĩkĩire nikuofanĩrio nĩ maũndũ maritũ we nĩ ũriũkaga ũgatwambararia igũrũ handũ haraya andũ othe makeyonera niwe mwihoko wakwa mwigitia wakwa na mundawereri hende ciothe bia guturare Ngai tene tondu we nducenjagia utudhoragira ndakumae wero-ine nindakuoya baba tutudholera gethima getare kiujugia na getahuaga Ngai wahanga-ine wegurogoria utudhoragira ndakumae wero-ine nindakuoya baba tutudholera gethima getare kiujugia na getahuaga
Thengio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Gacokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithuĩ guku gwa Gikuyu TV thiini wa tabarĩra ya gukenga kenga. Tabarĩra ĩrĩa ĩkũheage mwĩhoko ĩgakũhe kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatũma umenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na nikio ngũrehagĩra aini matiganĩte ũkaigua rũgano rwao nĩ tondu wahota gũkĩmona o TV-inĩ kana ũkĩmonagĩra gwaku nyũmba CD-inĩ ugeciria mundu ucio ndari thina arite no no akigua kana ni uiguaga o mugeni uria ndehaga ni akoragwo na karugano na kwiraga atiriri mundu wina karugano ni agenagia muno ni tondu mundu ucio ni acokaga kurathimwo muno ni tondu Ngai akuhitukagiria kundu gutiganite kana Ngai akuhitukagiria weru-ini nigetha urituika kionereria kana uri umiriria mwana wake omwe ureciria ati Ngai ndahotaga koguo hiko ciothe hindi uragerera weru-ini kana hindi uragera maundu maritu ukamenyaga ati Ngai ni akoragwo na mubango mwega iguru ria muturire waku na gwenda kumuhe kanya gaka nigetha agitutaririe uhoro wa wini wake murugo Magi ni twatigirira ati 2015 niguo watu itua ria guthie studio watwira nuyo wakunia studio na nuyo wakumiriria tondu he andu ngeririkana hara kabere ni guturite ni hari mundu wathiaga kainira agakwira akarigwo akarigwo kana ni wira ungi wagite mundu uyu riu watuma ati ni ugukinyaniria kioneki giaku ri kana watuma witikie ri na utwitua ria guthie studio ri no ni muiritu nyendete muno onake akoragwe muini anjirire ndukamake ukangutware ucio na ndanjiriire ati ugathie kuna anjirire ukatuthie nawe agitiga anyitithia guoko kwi producer akemera uyu ni mware wa ithe witu na ana nyimbo enda ku record na tondu ku no kwa recordeire ri anyumiririe akihe ciugo cia kunyumiriria akinjira ndukamake tondu giki ni kiheo na Ngai atuhete turithuothe ta aini wethi urutithie taranda yaku wira ucio ni anyitire guoko na ni njokagiria Ngai ngatho tondu anyitithanie na mundu o uria tu utanjoragire ngoro na ndwathiete studio ringi na riu ni wathie studio ku record rita ria mbere atwire uria waiguire kamuthenya kau ka mbere reke njuge ikoragwo ni ki experience kiega muno no ndaiguaga itainite tari karima kena hau ta karatheruka no riria ndathire ngeina ona ndiambete kuruthikiriria rurauga atia no ndainukire ngeigua ngoro yakwa yaiganira na ngira Ngai ni thengio tondu ndaigua kiundu murigo uria ngukuite ri ni ta wa ukira studio ni undu mwega muno yani uigua wakena biu na tutire atiriri rwimbo ru wa recordire rwa mbere rwitagwo atia rwitagwo Jericho nikimorania nayo Jericho ri ugithoma Biblia-ini ri heitura retagwo Jericho na Ngai ni ari ni anete moko-ini ma Joshua akimaitura ri ni ngunete no akimehe no ndu gwika we na ciana cia Israeli na thenjeri Ngai muri thiururuke nigetha thingo ici igwe mwigwatire itura riri na ni mutura ndaikarite reke ngure makombe ndathia ngona ta hena thingo cithiururukeirie andathi gwika undu ngona atiri ici gari thingo cia muthemba uriku ngira riu ni Joshua ona ndainagira muno ngeira magigia na hinya na umererie izi thigo ni ukumomora na nikio gatumia nyina rwimbo rwitagwo Jericho na reke ngurie kuma hindi yo winite mwaka ucio umwe na nuthu twerekeire miaka iri nginya ndagika ino muthenya wa umuthi hihi ni wonete uria wainaga rwimbo-ini ruu he kaundu wonete gakihanika thigo ciaguire ne ciaguire thingo ungitikia no menya ati undu ucio raina nduraina tu nigetha ukenie mundu wambe wihunjirie ni ndambire kwihunjiria tondu thingo ira ndari nacio ciari cia muturire wakwa na ni cigwite reke ngwira haria nginyite ni mwathani na ni maitura ni ndegwateire na ke ngurie kiuria kingi ndaigua waiga wi mutumia ndingiakuria tiga niwe watwira no twire haria watwikire mutumia wiritu wakwa ndautigire 28 na ngituika mutumia wa muthuri tagwo Karanja na ni turathimitwo ni Ngai na twana toto twiri kama getagwo Maxi kagetagwo Janice na ni njokagiria Ngai ngatho muno ni tunene ni turakwirorera no tukoro ni turanjirorera hae ni tuigua Gikuyu na twiku ndaika ino twi mwena wa Murera kuu niguo njikara Murera ni ndi murata witagwo Bishop Jaga Okay. Nitwisamania nake. Nitwisamania nake. Darasa nituthia thoko kuri mwe. Na watira rwimbo rwa mbere rwitagwo Jericho. CD-ini yo yaku rwimbo rungi rwa keri rwitagwo atia?
rwitagwo we niwe ni kwira Ngai we niwe mwihoko wakwa we niwe mwigitio wakwa we niwe riuriro riakwa Ngai niwe maundu mothe thini wa muturire wakwa ndarorire ngiona reke ngwire makombe no wira murata mwi nake na gukenia muno akwire ungikana na thina uke no amukora we na thina wakora ni akuhuguriire na guku thutha ru arakwira soma rimbo no riu nie ngira menya murata mwega no ta gutiga ni Ngai na nikyo ndaru nie ngira mwathani we niwe mwihoko wakwa niwe maundu mothe thini wa muturire wakwa rwimbo rwa gatatu ri ndukori rwa worship ni rwimbo rwa guthathaia Ngai rwa kumwira wi munene tondu ni manderora muturire wakwa ka ndarora maundu maria Ngai anjikire ngamira mwathani wi munene tondu ni haria undutite na haria unginyitie ni nyonete magegania maku maundu itangihota gutariria na ciugo cia kanwa tondu itingeigana ni ngamwira wi munene wi mutheru na no nyende gukuria atiriri tutira na ndeka nyingi muno no nyende undariria atiriri thengi ya gukorwo wi muini na ugakorwo ati riu ni utwikite muini wa bururi uyu wito wa Kenya ukarekondi rwimbo na riu ati ona no witwo handu kaine na wini ucio noguo ugikurehete guku wa Eko TV ni hari kaundu kange hihi wikaga apart from kuina ni ngoragwo na wira ndutaga ngoragwo na saruni na kinyuthi kiaugo ngioka gacwire geko ru ndungima we muthoku okuma muthaka muno na saruni iyo uruta wira kana ni yaku hihi nyambe ngurie saruni ni yakwa ni yaku na ina kinyuthi unginyenda ungongoro hau na kinyuthi na wira ngiingiha muno ngo hamwe na kinyuthi waingiha muno uyu wanjuire ngagwa muno ucio ugo ni kunyitha macini wega biu ni ndio karimwe na no nyende tutaririe ona gugitambura aria mukirutithanagia wira nao hau saruni-ini utataririe ikoragwo ha nigetha tukimenye mundu ndagakihituke hau turi aingi muno guku wa Eko TV na ni tuingiraga inyuthi-ini na ni tuingiraga saruni-ini na no twende kumenya saruni yo imwe na wa murera he murera maita meri njikara mwena wa witwa murera saiso we murera utanakinya uhituke matangi uikoroke utanakinya handu etagwo kathore kihe ngumo muno ri saruni etagwo Magis Salon and Kinyozi na hau ungiuka ndungijaga na andu a murera ni njui ni meroragira Eko TV muno na dikona gukuria kiuria no wega ngurie hau hihi ni hari na TV hau mari saruni-ini yo saruni-ini ngumatigite ndamero muthe uri okuma hau no fine na ndungiakimeithia eri atatu aria murutithanagia wira makiigua nao ni matamburwo gwa Eko TV ni ndamugeithia inyuothe aria muikarite hau mura ni njui ni muratwirorera he kairutu ke hau kendete muno kuthogathoga njuiri getagwo Jeri wa Kariri Jeri wi haria hothe uri Ngai wa moya kurathime na atumia angi mako hau mendagia thoko acio tungihuta muno wi saruni-ini na mutumia to wa Kimani uko hau agukuhe matundo noge na tugithie bureki ri no nyende utwire atiriri ni kuri andu magiginyanite muno kana mageretie muno mendaga gutwika aini na marakuona haria makeririria guikara ati ni no ndiririria guikara haria magiikarite ni hihi guthiaga ati nigetha mundu agatwika ni aina ni arekondi rwimbo yani kuri andu mendumaini ni marakwirorera na no mende umateithie na he kiugo ungimahe gya kumateithia ungimera atia andu tacio meriragiria kuina ni mari na kioneki na ni magite mundu wa kumahe mwihoko ni ngira mundu wi hau atiriri we muini na ni wiririri muno kuina ana to ko ni utungite nyimbo na ci handu mafuku-ini ni reke ngwire atiriri oya ikinya ona andu aria na marwarite mangu ni ikinya moire Ngai akiongerera mururumo oya ikinya wata ukondu kurekondi ciothe 6 kana 10 thio rekondi rumwe na Ngai witu ona witikio waku nona kwi mwihoka no agugutemera njira kiugo ndugakue ngoro ni maikare o hau thengi muno mwiroreri witu twendete guku ni wa Eko TV murori wa Mugikuyu turenda guikiria o hanini tu no tugicokereria ni tuguka nigetha tukorwo tugitiriha tabarira yo muthi ya gukenga nie njitagwo Makombe Pilot tugathie haraya gena hinya omererie nyogotoria wena deso deshwaya na hinya na nige omererie lugada duru manyatirodo bele yaku ni kolene na media na waje okago kwera nyogotoria deshwaya na hinya na nige
ngukwira ni gutoria nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani Niwathekana witikia gutumire Joshua Rugame na hige uge wa Ngai magithiururuka itura ri Jericho muthi wa mugwanja Jehova kiruta wira Niwathekana witikia gutumire Joshua Rugame na hige uge wa Ngai magithiururuka itura ri Jericho muthi wa mugwanja Jehova kiruta wira Nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani Nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani Cia Jericho na nyingi tukoraga ire cia ndwari kumendwo na kana irumi yote guthangania rugama wega wiande hinya wa mahoya no nginya mamore thingo cia Jericho na nyingi tukoraga ire cia ndwari kumendwo na kana irumi yote guthangania rugama wega wiande hinya wa mahoya no nginya mamore Nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani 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 Cia Jericho na nyingi tukoraga ire cia ndwari kumendwo na kana irumi yote guthangania rugama wega wiande hinya wa mahoya no nginya mamore thingo cia Jericho na nyingi tukoraga ire cia ndwari kumendwo na kana irumi yote guthangania rugama wega wiande hinya wa mahoya no nginya mamore Nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani Nyogokira uthiururuke ruthingo rwa Jericho na nguyotani Thegio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugacokeria ngatho ni tondu wa guthii na mbere kunyitanira na ithui muthenya wa mothe turi arathime muno ni mugeni ura twina ke thiini wa studio egwitwo Magi na no akigwa ayumite kuria Murera Saiso na ni aturathima muno ni atuhe ciugo njega muno cia gutumiriria na we utaima na mwihoko na we utaima na kirigiriro ni njui ni wagia na kirigiriro na no amenya ati rucio rwaku kuna
nä rwega kå rä å må thä nä tondå kä ambä rä gäaku no gä korwo gä kenini no må thia-inä mandä ko maraiga atä nä gå thegea å gathegea na no nyende kå må he kanya gaka nä getha akorwo agä twä ra kiugo kä a må ico nä tondå nä gå tiriha tå ratiriha tabarä ra ya må thenya wa må thä magi kiugo kä a må ico kä rä a å ngä ra mwä roreri onokorwo nä må ini kana ti må ini må ndå o wothe å kwä roreire aikarä te hana nyå mba akwä roreire nä kiugo kä rä kå kä u å ngä mwä ra nä tondå nä njå nä ngoragwo njä tä kä te atä må ini wa nyä mbo cia kå goca Ngai akoragwo arä ndungata na akoragwo arä o må hunjia na nä njå å gä å ka gå kå rä kå rä o ndå mä rä ri kana kå rä o kiugo Ngai ekä rä re thä inä waku atä wathiä TV-inä ya Gikuyu TV nä å kwä ra andå ake kiugo kä u nä kä o ingä enda gå kå he ndagä ka ĩmwe å korwo å kä mera mwä roreri wa Gikuyu TV wahota gukorwo maybe we hau na nä å raigua må tå rä re nä å kå hinyä rä irie må no kana å kaga kä oneki kana å kaga mwä hoko reke ngwä re nä kå rä Ngai matu-inä na nä kå rä Ngai å ririkanaga arä a mamwä taga kä å guo rä angä korwo nä guo kinyä te må ico rä Ngai augaga we okaga hä ndä ä a twakinya må ico ikaroro hau weterere mwathani no gå korwo ihinda rä u rä a gwetera nä rä korwo rä rä ritå må no no weterera mwathani nä wagå ka amen thengiå må no tå gä thiä gå tiriha rä u no ngå rie ciå ta igä rä å guo kä mwe nä å njä re atä nyä mbo ciaku wandagä no tå ngä cienda rä tondå he må ndå wona rä ngä nyä mbo ciaku na acienda na nä areå ria kå rä a angä ruta nyä mbo ciaku tå ngä ciruta kå nyä mbo ciakwa ciä kuo wa mbere nä ciä YouTube å ngä thiä YouTube å google rwä twa rä tagwo Maggie Ken nä å kå nyona na nyä mbo ciakwa nä å kå ciona hau å guo å gå click rå rä a å kwenda haya no å hote kå gå ra nyä mbo ciakwa bado no å cigå re through M-Pesa njä ra ä rä a hå thå må no maybe he må ndå å ngä ona stikinya Naikuru kana må ndå kå ndå ta Mombatha no å ngä cienda no å cione through M-Pesa aya Nairobi he handå ciendagä rio hau Ronald Gallery he building hau å guo next na supermarket rarä a naku matie hau å guo he building hau thä-inä å ngä ingä ra kå u na å ria nginya nyä mbo cia Maggie Ken ciä kå ndå ngä ciaga ona å ngä thiä Simba ndå ngä ciaga Simba Center o kå Nairobi River Road na no nyende gå kå ria kä å ria kä ngä tå gä thiä gå tiriha hihi nä å ndå wa Ngai gå kå he kä heo kä a wä nä rä na nä werirä irie rä ona thengia ya andå gå kå raga ngoro amwe Ngai agä coka agä å ka agä kå rehera må ndå wa kå nyita guoko na gå twara studio rä hihi nä å rä wabanga kaå ndå ga gå cokeria Ngai ngatho na kå mwä ra nä wega nä tondå wa gå kå he kä heo kä u kaundu ni bangite ona nä ekaga nä kå ria må no tondå na igongona ngakona å rä a gå cokeria Ngai ngatho hä ndä ä yo tå kä raunci CD no kå mä rugå ria ä rathimå nä ndungata cia Ngai mweri 9 mweri å yå koguo nä kiumia gä kä kä roka nä Sunday no tå rorete kå rä a kanitha-inä å rä a thomaga wa Full Gospel Churches of Kenya Magomano branch ä rä o kå u må rera o hau nderethe hakuä na saruni yakwa rä kanitha wä hau kä anda hanini å riganie na cukuru wa Unikim na kanitha wa Kathoreki wä hau koguo må goka kå u mwä rorä å goka å goka na arataku andå anyuothe tå cokerie Ngai ngatho nä å ndå wa kä heo kä u thengio må no na hihi kwä må ndå wa kuona na kana kwä må ndå rä ngä å ngä å ka area icio kana area icio ndacioä må no na rä ngä no rä re njä ra-inä hihi kwä namba å ngä tå he atä må ndå no agå kinyä re nayo tondå ningä ona må ndå no ende ringä kå gå ra CD yaku na akorwo aikaraga itå ra rä a må rera kana aikaraga kå u gå kuhä na Njunja kå ndå kana Thika Road hihi he namba å heanaga namba nä ngå heana nä getha må ndå wothe å ngä enda kå nginyä ra no wanyite na namba ä no nä 0723 35 22 96 cokere o rä ngä 0723 35 22 96 na ndikoragwo mteja thengio må no nä ndakena na no nyende gå kå he kanya ka må ico ga gå tambå ra må thuri å cio waku rä ngä nä tondå nä njå harä arä nä arakena må no gå kuona mä tambo-inä ya Gikuyu TV na ndenda gå kå he ndagä ka ä mwe nayo å korwo å kä mwä ra o kaå ndå tu muthuri wakwa we haria hothe uranyona etagwo Kennedy Karanja na Ngai nä ndä må cokai ngatho tondå koguo nä kä o magi ä roka Maggie Ken magi nä niä Ken nä å yå tirä twa ndagä nyitithanirie tå tiakinyithio nä mwathani tå kä reke njoe rä twa we haria hothe å Ngai wa moyo akå rathime tondå nä wanyitire guoko na nä å nyitä te guoko nginya thaa ici na å ndå å ndå rä wa njä ra ndigane naguo ko Ngai akå rathime må no we haria hothe å thengio må no niä nani nguga å rathimo na nä twakena nä
gutucerera guku gwa Gikuyu TV na Ngai angikuonekanira akurathimire wira ucio waku akurathimire uini waku ithu no tukene muno no nyende gukaigwa wira thutha wa kahinda kanini uguo njigua ati Magini arathimirwo Magini abararirio igongona riake niriokirwo ni andu wega kiu nikio gikeno gitu guku gwa Gikuyu TV Ngai arokurathima na Ngai arathime wira wa moko maku amen thank you muno ona ni ndakena thank you amen mwiroreri yuma tabarira ya gukenga guku gwa Gikuyu TV na nie ngirora mwena uri ungi mundu gwitwo Eriko Muturi niwe producer wakwa aranyonia ati ni ithare ya gukorwo DJ Afro akingira mitambo-ini na no nginya ndimweherere koguo ndio ndungi ngikwira no ngwirire toria mugikuya igaga thina wega na tigwo na wega itingigire tukona na rucio ngwihoe ati Ngai agikurathima na kuhetha ona ngima wa mwiri na kumenyerere ugetikira tucemanie ringi mitambo-ini no ya Gikuyu TV mururi wa mugikuyu thiini wa tabarira ingi ya gukenga nie njitagwo Makombe Pilot juge ugie na mieraho miega na Ngai akurathime thank you Fitha na make moigata ati tondu nyina wake ndari muagereru acio mamuigatire no mamucaririe na wira kinyiria twikire munene wao manyitire nja Fitha na make moigata ati tondu nyina wake ndari muagereru acio mamuigatire no mamucaririe na wira kinyiria twikire munene wao
na chati kugani wahigererio na kuhigererio ti kugando geigorirwo Moridekai atorete kihingo-ini muthenya wa kinya Ngai akimwambararia kuikia na chati kugani wahigererio na kuhigererio ti kugando geigorirwo Moridekai atorete kihingo-ini muthenya wa kinya Ngai akimwambararia eterera ngathi ta Moridekai eterera hinda ta Moridekai eterera wone ta Moridekai aria makunyoruragia monio kiambararia I know you're gonna dig this. Yeah, good to go. Ayone uira wako mondo tare na kene mondo tare na nini weke